These are the two branches that I told this, which is just like a Kuringana na kamishna wa kaunti ya Narok George Natembea, ngucanio ino ĩrĩa yumiritho wa maabitha a rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ gwikinyia mũtitũ-inĩ ũcio ũrĩa ũrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Narok. Makiria ma family 600 nicio itanyitwo kuhutio ni firigiceni ino ĩrĩa Natembea augĩte thirikari ya Narok na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ ni mararanĩria nĩguo mone ũrĩa ũndũ ũyũ ũgũtwarithio amu ũthaitĩri wa mũtitũ ũyũ no nginyagia ũkinyanĩrio. Families 600. So tukifanya average ya watu 4 per home per household, about 2,500 people. So watu wengi and they're scattered all over the place. The forest is big, so they're scattered around that place. So sio watu wengi sana. Na vile mimi najua hao watu wote wako na mahali pa kwenda. Murugamiri wa ruhonge rwa kuramata mĩtitũ kaunti-inĩ ya Narok Mwai Muragũri augĩte ruhonge rũrũ nĩ rwĩkĩrĩire ũgitĩri wa mũtitũ, no ũndũ ũyũ nĩ ũrahĩngwo nĩ macira marĩa magondeire magoti-inĩ. Murugamiri wa ruhonge rwa kuramata nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Narok Dickson Dreta nĩ augĩte harĩ bata wa kuramata marĩa matũrigicĩirie makĩria mũtitũ wa Mau ũrĩa nĩguo mwĩhoko mũnene harĩ rũriĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara. Wakati hiyo Amala River na hiyo Nyangores River ikianza kukauka, taanza kukosa maji ambayo wanyama wanategemea huko chini katika hali ya kukunywa, katika hali ya kuishi. Na wale wanyama wanaishi maji kama mahipo, macrocodile ama wao wanahitaji maji. Na wakati hakuna maji kwa hizo mamito hao wanyama wataendelea kuumia. Rĩu aikari aya megũkorwo magĩetera ngucanio ĩno ĩthire nĩguo makorwo magĩthamio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Wainaina wa Kĩarie.